Wow, thangi mũno mwĩrori wa Baruthi wa Thayo TV na karibu sana mũthenya wa aramithi ya tariki 9 September 2021 na otole tweka mũthenya wa aramithi nĩ ũkĩũĩ na nĩkĩo toka mahinda maya hau kabere tumana magi N na twakona mahinda mega mũno makĩria tukimenya ũhoro wa ũini wake na ũcio nĩ wauma mũini wa kiumia gĩkĩ rĩu mbere da no gũkũririkania ati goko kwa Baruthi wa Thayo TV no tukoragwo na Baruthi Photography Studios kuria tukiri maundu maingi muno twikaga na nĩ ngwira maita maingi no wega na magienda iciria nĩ mbica arahurwo as we speak. So we otokite kuhurwo mbica ndika nĩ ũrerirwo twina offer ya offer nene muno makiria by the way tondu mbica mothe citorarĩhia 200. Ofeno yambirie September 1 igathie nginya September 15 ugo totigia thiko kindu ithathatũ nigetha ofeno ethire we utahurĩtwo mbica uka uhurwo mbica tuhuraga mbica thaka muno makiria na outfits nyingi muno makiria na to uguo tu tariu ungiko hihi wina birthday na no wende guka kuhurirwo mbica guku kana hihi wende tuke tukuhurire ku ako wina igongona o riothe mathiko uhiki baby showers surprise iria mwikaga maundu macio mothe ona graduation ona magongona mothe mari ungikorwo namo ni tukaga nja kuhura no ungienda guka kuhurirwo guku for example mbica cia couple mbica cia family mbica cia ciana ona ciana ni turahura mbica gatagati ka maundu mangi maingi kana mbica ingi nyingi tukihuraga ungienda tukumountire mbica thaka tukumountire uthiucuria handu we also do that gatagati ka maundu mangi maingi ungihura namba eno ugitaririo makiria 0798008008 0798008008 no tuhuraga mbica cia corporates no tuke kana muke either way bata ni utwarie na ithuĩ riga tukorwo tugigutariria maundu macio mothe twiha tukoragwo haha Social Estate house number 377 gate C Social ni rigaga iko we haha B center we hare B center about ni ukuona Shujaa Mall we Shujaa Mall riwe no wa Kenya kana Greenspan ona kana Mama Lucy Hospital wirio weli we mukinyu haria hothe ungikorwo no uke ithuĩ ni tukumukirite. So thank you so much na karibu sana tugithie na mbere na tabarĩra ya muthenya wa muthi no mothe ni kuritu we tondu he mundu kwambia kuyuria hihi ndoire mundu uria we hihi mundu uria ngoragwo nake niwe ndari enjoy mujia gogo karibu sana Reverend Kefas. Thank you. Yes ni ndike na thai kuma itigana rĩa muthenya wa ira turiganite ira turario handu we na twathianga we na Ngai ni amenyereire na ndina thai muingi muno. Awesome. Na ngikigeithie tu eroreri othe ya Baruthi wa Thayo TV ndimure nije ta Reverend Kefas ni ne ndimwendete muno muri andu abata muno ni mutukenagia mahinda maria maratuthikiriria muratwirorera na mugatuboro mugatupatina ta nginya tu turari Ngai amurathime muno na tukire haha kiria turacuthiriria kiria turacuthiriria Baruthi kiria turaririria muthenya wa umuthi nikio ndu ingi marabatara nigetha ndukehingice ingimenya atia niwe ungimenya atia niwe o mundu akituguthakira athakira we muiritu ungimenya atia kandeo ndio ati nigetha riu mihikire ungimenya atia kwa turathiriria muno cio iritu ndio iritu ingi matimenya aka kandeo icio tatiga uguo ukina muiritu thaa ici oritio ni 10 ukumenya gatagati gacio 10 nu kwaja ungimunini kumukira ungimaigania miaka ungimuguru kumukira no ungikuhikia ungine sponsor amwendire akonaga ngari we kwaja Baruthi twagucuthiriria reke sponsor cio ndai mutumia tiga Baruthi no uhikio ni mundu mutiganite na miaka 30 mundu no gutucuthiriria uguo no uhikio mundu mutiganite na miaka 30 no muhikiane nake age ne Bible yugite age ne mataga Bible no me no Baruthi kwari na Bible yugite atia tondu ngimuga age doesn't matter ni tukuona it is just a number who said tukuona kuringana na maandiko ni tugucuthiriria o age cigana na age to eno ya miaka umenya kwi ukuru by the way kwi ukuru wa miaka kwi ukuru wa meciria kwi ukuru wa kiroho na kwi ukuru wa ugima wa kiroho koguo ni mithemba igana mithemba ena na no nginya tucuthiririe haya ona kule Facebook ni ndamekirira so
good no muhote gwika uria gukihuthira link iyo nigetha muingire kuria mwena wa YouTube riu ri yes tukwambia ha tondu topic ino ni nditu tondu turarora signs 12 cia mundu ucio ureciria kuhikia na ureciria kuhikia signs icio ri ni cigukwira kana mundu ucio niwe kana tiwe mundu ucio guchataga ungiria rice tiwe ri ugwikate ni wagwo ni kumutiga o mutanathie na mbere wagwo ni kumutigira ha yes tondu iko ni mubangite uhikiri tani hamo uthitu ya tondu kungiakinya nenda gubanga uhiki no githiko ne hitoka signs nigetha ndo wakaru no banga uhiki wahuthira expenses nyingi ugekora runa tiwe nginya ufata nginya mabangite maundu mothe tiga ugu nginya nikuracie amenya gufatara nginya ugicokia kiria ruracio ni njui murata wako brother na toko ni raturorera haha atorete nginya ruracio no ikiona tiwe agicokeria ruracio that's it koguo na no wega ndike tuthire maundu maya na Baruthi tutanaingira hau ri leke go hewira mbe tuthomera hanini leke twambiriria hau turi foundation wega na mandiko nigetha tuingire maundu ma 12 na no muke 13 na kana 14 tutiyo we tathikiriria na maya ni mabata teta morata waku mwite tha ici ndakamis kiria turaria ati turore thiini wibuku ria Ruthu Ruthu ithatu katwanjiriria inyanya katwanjiriria inyanya haya erega atiriri utuko gatagati kindu gikihahura mboa hau kirwo ndironete hau na mĩgotho maya gĩthũngũ nĩ thomire Gĩkũyũ ndona haya kumbe ona arũme nĩmahongaga nake egarũra agĩkora nĩ mũndũ wa nja wakomete magũrũ-inĩ make yes nona mũndũ wa nja akomete ha ti mũtũ-inĩ na rĩko twana andũ a nja maramenya gũkoma magũrũ-inĩ nĩ tũgũkũrikĩra hau yes akimuria atiriri ni we nake akimucokeria atiriri yes ni nie ndungata ya Ruthu nie ndungata ya Ruthu tamburukia niguo mwarerie ti mwire tu atirenda kwambararia ni nie ndungata ndungata ya Ruthu tamburukia gicuri kia nguo yaku ohumbere ndogo kau amathira mbere ni undu we niwe ungitumenyerera we niwe rauga we niwe ungitumenyerera mundu ucio waku no ungikumenyerera no ungikumenyerera nginya kwina ugwati nake akimwira atiriri Jehova arokurathima mwari wakwa oh my god na niwe gathuri ti imagine we dada igwete ugitwo ugu mwari wakwa murata wakwa otugi uria wonania ni ukirite uria wonanirie kiambiriria-ini uria wonania wakira nginya kiambiriria-ini ni undu ndunenda kurumanirira na anake hau neho na igwa ki ndunenda kuma na ha neho Baruthi ndajeria hau intentionally kogo Boazi ni mukuru gukira Ruthu ni kindajeria hau ndenda twanjeria hari iguru Boazi ari mukuru gukira Ruthu na nikira mwita kina bwana ramwita mwari wakwa kuonania riri ni munini kumukira in fact ndero mathomete muno mugari mukuru na meka hakuhe 20 makiria meka 20 haya na ndukiririe gamura atiriri ndonaromanira na anake ari angi koguo kwari na anake ndukariganirwo hindi ria Ruthu ri athire erire Naomi ndigwikara mucii haha na Ruthu ni dada ya bata muno ni dada iritikara mucii ro uguo augire ndigwikara mucii haha ni nguthie gwetha wira na to tugire muthu gutiri mundu tangetha wira kana mwanake kana muiritu ni rabatara wira kiwa ndigwikara guku athie ri mugunda uria athia gwetha wira agikorerera mugunda wa Boazi na ndukariganirwo ari muhiku na muthuru wake agikua ndukariganirwo na ntuguka gucokia handu he hau uguo tukurikirikira makeria so ekuria ri he mundu rakiroraga wira na Ruthu agitikira guthie rutite wira thutha wa ndora marutaga wira kundu kuria na ni gwakinyira kahinda Boazi agiuka ari gucera agiuka akimageithia akimwanaga murathime ngai hamwe na inyue no Boazi akiona he kairitu itaratigirire akiuria kare ke haria thuthari na ndikiwe kana hihi ni hara tukiugaga ramya tutikiwe na he handu ronaga uguo Baruthi no kombe budi ugite ri ngona kaundu augire mwiritu uri haria thuthari ni wau akiuria kiu na gitareria ikirwo uyu marokire na Naomi kuma kuria Moabi na kore tukiruta wira wega muno na no hurukire kahinda kanini acoka wira no menye uri athanire mwire aikare na iritu
ndaikana anake na nĩ ndakania anake matikamũhutie bũrũri ũngĩciria atĩa acake atetera mũirĩtu ũyũ nĩkĩ agiria anake nĩkĩ koguo no nginya ko Boazi ya muona ũguo amwendire tondũ agiria anake nĩkĩ tondũ bũrũri ko mũndũ ũrenda rĩ na nĩ mũirĩtu rĩ mũirĩtu ũcio kekondonaya nekondonaya anake ni agiria anake nĩkĩ matikarĩrie mũirĩtu ũrĩa koguo no nginya ũkahe ũndũ eciria na mũirĩtu ũrĩa ndio atangĩmwenda so na noguo gwathire na mbere na Bible kiugete atiriri muthenya ucio gugithie na makiruta wira na akene ndio nakinuka riu chapter 3 haria riu twaria na ni hodenda turikire na njira ndiku muno ri Naomi akimura ni gugwethera mundu moti goikara we wike tonera batara mundu ni kumwethera mwire ni kumwethera na ni gukuonia njira yakona mundu njega akimura ndendo thio miti Boazi tando Boazi ndari mundu ai na miaka mingi no ndari mundu na bũrũri muthu ni gwenda gutararia ngwire atiriri ukuru ti miaka Ura dauga. Bũrũri no ũkorwo na miaka 60. No we ndũrĩ mũkũrũ. Mwana. I don't know why it's just a number. Baruthi. Ũkũrũ ti miaka. Na nĩ ketwanjĩria haha. Tambo tũthomere thĩ ibuku rĩa Ayubu. Ayubu. Ayubu 32. Tũgũcoka hau. Ũhoro nĩ mwega. Ayubu 32 mwaru 6. Gukire mundu bũrũri wa miaka 40 na heo mundu wa miaka 22 na mũkũrũ kũmũkĩra ni nginya mwĩcirĩrio wake nginya mwĩkĩra wa maũndũ ona ũngĩkĩhikia mundu na miaka 42 wĩcirĩtie atĩ mũkũrũ mũkwĩka atĩ ũhare ũkũrũ atagĩre miaka Ayubu 32 Urege atiriri ni undu ucio Elihu mũrũ wa Barakeli ucio Mubuzi akiuga atiri niĩ ndĩna mĩaka mĩnini no igwa ruga niĩ ndĩna mĩaka mĩnini na inyuĩ mũrĩ akũrũ nĩkĩo ngwĩtigagĩra ngaga ũmĩrĩru wa kũmwĩra ũrĩa njũĩ no igwa Elihu nĩ kana kanini kena tũmĩaka tũnini aya meho rĩ nĩ akũrũ koguo ruga atĩ nĩkĩo ngwĩtigagĩra kwaria to ngwĩciragia atĩrĩrĩ ndaria rĩ niĩ ndĩ mũnini ndikũgwĩka ũndũ ndeciragia atĩrĩ ũkũrũ nĩ wagĩrĩire warie ũingĩ wa mĩaka ati ũkũrũ nĩ wagĩrĩire warie ũingĩ wa mĩaka nĩ wagĩrĩire kũrutana ũgĩ Elihu ruga atĩrĩrĩ egũcirĩria mũndũ tondũ mũkũrũ rĩ atĩ mũndũ ũcio tondũ ena mĩaka mĩingĩ rĩ ena ũgĩ koguo Elihu ruga atĩrĩrĩ no ũkorwo ena mĩaka mĩingĩ no ndũrĩ ũgĩ na bũrũri tũkĩrĩ ndũ tacio nĩ tondũ ndũ tacio andũ mena mĩaka mĩingĩ mũno no matirĩ ũgĩ na nĩkĩo ruga atĩrĩrĩ haha bũrũri ũkũrũ ti mĩaka no korwo mũndũ ena mĩaka mĩingĩ mũno no bado ndarĩ ũgĩ no korwo mũndũ ena mĩaka mĩingĩ mũno no ndangĩhota gũtara mũndũ no korwo mũndũ ena mĩaka mĩingĩ mũno no mũtingĩhota gũikarania nake no hakorwo haha na nĩkĩo tugaga to mũndũ ndũngĩkorwo determine atĩrĩrĩ atĩ no nginya mũndũ ahike na mĩaka 25 gũkĩra mũirĩtu wa mĩaka 23 na nĩ mũkũrũ biũ nĩ mũkũrũ biũ ona no arie ũmake harĩa mũirĩtu wa mĩaka 35 haha arie ũrigũ arie atĩa ona ũngĩkĩrehe mũndũ haha show Baruthi ũrehe mũndũ haha show wĩcirie atĩ ũrĩa kwaria tondũ mũkũrũ arimo ni kwaria no reheka ire tuga 22 karie one kabatie kuhika soka thoma hau okay nĩ ndamenya rĩu harĩa ndagũnjũria kĩrondo gamake no tũgũthiĩ ate gũkinya haya gĩthiĩ na mbere haya tũthiĩ na mbere no nĩ roho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũndũ oyo mĩhũmũ ya mwene hinya wothe ũheaga mũndũ ũmenyo no igua Elihu gatirĩrĩ ũgĩ kana ũkũrũ tugo tuma mũndũ akorwo ti mĩaka tondũ we gwĩtigĩra nĩ mũnini na angĩaria na by the way arata aya atatũ aya Ayubu rĩ mokire makĩaria ũru mũno na nginya Ngai oka akĩmatura nĩo marĩ akũrũ no Elihu gakĩaria wega nginya Ngai oka ndaingĩrire Elihu na nĩko karĩ kanini kando Elihu ruga atĩrĩrĩ ũhoro wa kũhota kwaria rĩ kana ũhoro wa ũkũrũ rĩ ti mĩaka nĩ kumana na thĩinĩ na bũrũri nĩ kũrĩ ũkũrũ mĩthemba igana mĩthemba ĩtatũ na hingo ciothe mũndũ wothe ũrahikania no nginya ndũngĩassume ũkũrũ ndĩrenda gũtarĩria number 1 nĩ ũkũrũ wa kĩroho mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ kĩroho tondũ no hikie kana ga kĩroho na hika kana ga kĩroho rĩ mũtinde mũkĩgiana mũkũgiana mũno
So aruga atiriri mundu ahota kwaria kuhitukira roho we thiini wake. That's number 1. Koguo ni kuri korwa kiroho. Number 2 ni kuri mental age. Ni kuri korwa meciria. Mundu cio ni mamwiciria wake ri ana ni mukuru. Koguo number 1 ni kuri wa kiroho. Number 2 ni korwa meciria. Number 3 nao ni kuri ukuru wa miaka. Na he mundu bũrũri uko ni mukuru miaka no ti mukuru meciria na ti mukuru kiroho. Na ithu andu aria twitikitie Ngai na tuwi Ngai ubatie kwanjiriria na thiini mundu ni mukuru kiroho. Baruthi ndungikorwo tha ici wewe dada uturite kanitha-ini miaka 10 brother honoke wiki imwe ikuri ni gukuhika next week. Na he andu twaririe uguo last time tugakira ribae muthenya wa umuthi tondu kuri njamba ciguaga twenda kanda honoku ikahiuka ikahonoka igoka wiki imwe ti mukuru kiroho so ahonoka tu ni arakwenda ona tiga uguo okaga kuria na dada ugetikira orakena ni sawa ne na iko njambagia mwathania goco hallelujah ana kanitha uira ukaigua uira ucio ni ta mukuru ningenetio ni kanitha wanyu muno kwa jamaa muhunjia wanu ajakaga muno na nikio ndironire njuke guku ona ndi muhuri wa ngita na kaje kuhura ngita koguo kindu kia mbere fati kurora Baruthi mundu ni mukuru kiroho na nikio nakora kinya andu ingi mahikanirio muthi muthuri akugiragia guthie kanitha na tando we ona wari wa kiroho wetakire mukuru kiroho ndungihikio mwiritu ni mwanake wa honoka ira akurie rucio hau mundu ucio tangikimenya kana honokire nigetha kunyite mundu ucio tangikimenya kana honokire nigetha kuwe mundu ucio tangikimenya kana honokire nigetha kuwini na kuwini ucio thire so no nginya ngirwa ukoro wa kiroho very important na ni ho fati kwambiriria then ukoro wa meciria tuthizo nginya kwa meka Baruthi meciria mundu ucio ri mwathie nyumba ri muririconaga nake na ngikorwo ndonarora ukoro wa meciria ri muririconaga nake atia aikurenda gubanga ni ndenda kuiga biashara ona ndoi biashara niki we oetu omugore guo njega iraturire umire fashion no mutore tu outdoor tando guku bado gutire kurakura na ukomenya atia twikuri mundu ngitwe na tu idea mwene Baruthi ai adega kwina coachship tiga uguo turagiuka haha side ite foundation turagiuka ho ite tiho turenda guka ukomenya atia na Baruthi mundu mono mukuru meciria ri urikane thini wa soro ya mundu ri tugaga ikoragwo na mind I will na emotions mwiciririo wa mundu Baruthi gukiurio ngijuria haha ocokio na ona haya na muhunjia ni acokia hau ona ni ukire kiurio na Baruthi ri mundu ucio kiurie he mundu ngiuria kiuria ona gikiuria ri to no mwenje kwari horo wa goka nyumba mundu ngiakwiraga ati na ati nguire turonire ira ri na murari horo wa nyumba mwiciririo uyu ri akwenda bahana uguo kulenda mahana uguo so ko na nikio tugathire Baruthi aikonenera kuhikia mundu no nginya ndore twina vari imwe twina kioneki mundu na kioneki no tombe tugena ku tukihaha ohoro wa gukura kwa meciria mundu ucio ni mukuru meciria na honda kora atiriri no kore mundu na meka 30 no hena mundu wa meka 23 24 25 mundu ucio mwiciriri wake ona uria areji organize ararizoni wega muno kora mundu uyu no atuike mutumia wa mundu no kore mundu wa meka 36 murikana nake athio mwitete out nginya uria araria ukamwira tuthie ona mbeca gugura stage ikara tu nayo gai to ti mukuru guku furu tuthie turakinya horo kororo thaka na ni hothina uri ora roro thaka wahikio thaka mundu cio ti mukuru kiroho ona ndaga kuhoyagira no kindu kiega kubanja ta muthuri kana mutumia mukuru kiroho muri kihoyaga nake nyumba no menye kihiko gitari Ngai gitingirugama nyumba gutakiri ho ndingiakwo Ngai atamiakite so ai ko muture involve haria ko no ginyore na bono korwa kiroho okorwa meciria then Baruthi okorwo wa riu miaka niho turoka riu then okorwa miaka yoka number 3 we number 3 ni number 3 na tukogo tona mundu no aqualify kiroho no aqualify mentally na akorwo miaka ri ningiona iguru gukira niho turi tathiru hare tu Baruthi ate miaka ni ya gatatu Ngai ndio mwega nikio gukiga age is just a number no ndurame akire kira tumaugi no ni tukuigua ni tuguka tuthi turakinya hayu bugana Ruth tuthoke Ruth tuthoke Ruth aya we ora no mwega so ohare Ruth inyanya ohare Ruth ithatu Ruth ithatu verse 8 tukinyitie nikenda nake Jehova akimwira ati Jehova arokurathima mwana wakwa utugi uria wonania ni ukirite uria wonanirie kiambiriria-ini tuguthome tuthi 11 na ri Baruthi tiga korwo hau no rito haya heke ndecereire hau
Okay, nake akimwira atiriri Jehova arokurathima mwari wakwa utugi uria wonania ni ukirite uria wonanirie kiambiriria-ini ni undu ndunenda kurumanirira na anake hau niho maria thiini kana mari itonga so nona Ruthu ndanona ki au atiriri Boazi aramwira atiriri ni ungirumiriria anake koguo hena andu arika riaku no Ruthu aracogora mundu mukuru kumukira no rero atiriri ndonarora anake ndonarora miaka haya ndonarora mundu muthini kana gitonga na Baruthi ni kwenda gwete haitana thikira hau gwete riri thina uria twinaguo Baruthi Bible yenyewe dispensify kuga atiriri ati ino niyo gap iria bati kurora njuge ati ndibati kuhikia haha no thina wa decision yothe uramekire na matu mothe uramekire iguru gucagura mundu ri no nginya umenye mari consequences for example tareke ndu ha Baruthi ndina meka date na ndona dada njega ya 56 ndo dada njega pio ya 56 njuge ni ngomehikia nejehetie Bible ndetuhete gap ena tuiguthene Bible ndetuhete gap ire bati kuika atia no ririkane mundu ndahikia meka 56 kiuria ni gubatara kugia mwana nake tondo kinya ria ndiurie then number 2 ndiracagura mundu ucio niki tondu gitumi kire gituma no ndingi mone morira andu mena gap nene muno ya miaka ni maundu matiganite number 1 ringi mundu ucio na bia ringi mundu ucio tu urenda ni bia ciake urenda no haha ri Boazi auga atia we ndunarora bia Ruthu ndanarora bia na thiini wa kihiko ndukanambe kuhikira mundu tondu amba kuona bia mbere hena position tukoro ya bia hari ukagira ri no ihanene muno in fact point ire ndiragweta ri stability ire tukurora ri ikiri point yake ndo 10 tarukire kigete mothi kwi mundu ucio wa miaka 56 musta ikiri ni besha hatire we ndogo kugirite 56 ni arugaje ati atiri so kiu ni kindu kia mbere kiri tuma wone andu makihikio ni andu ndihũthĩra kiugo kũhikio na rĩu ngĩhũthĩra ũguo rĩ ndĩhũthĩra arũme makĩhikio nĩ andũ akorwo kũmakĩra nĩ kũhikio nĩ andũ akorwo kũmakĩra rĩ na mbona rĩngĩ nĩ mbeca ũkarwo mbeca rĩu haha nĩkĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩtũma nĩ rĩngĩ korwo ndĩrenda mũndũ wa kũmbangĩra maũndũ rĩngĩ ũracũthio kana mũirĩtu ũyũ rĩ nĩahota gũbanga maũndũ na niĩ ndingĩhota gũbanga kona reke hikio mũndũ mũkũrũ kũngĩra nĩgetha ambangagĩre maũndũ ũkahikia so na no kũrĩ responsibility tondũ nona nĩ ũbatiĩ gũtongoria ni ma MD the MD na CEO na kambuni cigana ona iko ni abaga kambuni ici ri no gwakote gutokubangira kiu ni gitumi kingi arafu na kingi gituma maundu makiendanirire kona tatarendwo ni tutu tatarendwo ni andu aria nene atiriwe te nio mara understand arenda mundu machua mundu ngerizoni nake ru okahikira ki so koguo no nginya ngicire te niki gituma joy tando ninge gapu nene kinjega ni tando riri Baruthi ninge twecirio mothe Baruthi tutue na miaka riri tutue na menoko wagere kaunti roya tuwe na miaka 48 oya kaire tuka miaka 20 number 1 de 48 na miaka 20 ri yes uyu agicirio horo wa auti ndecirio horo wa investment that's a point this is koguo kuna consequences koguo matu mothe uratuire hena consequences na nikio Boazi aracokere Ruthu ngatho akamwira ndonarora tonga ndonarora thini na ndonarora miaka tando kiria bakorora tugire no nginya gerore spiritual mental utanoka age ino physical towe wajirie na spiritual na mesiria mwesirire wa mundu cio hana atia nigetha tonoka miaka eno egi na miaka eno Baruthi ri joye gerekano nigetha nyajirie point ici ndienda kwaria ri nigetha lay foundation najirie nigetha lay foundation to nigukonia nikigetumire Boazi endekeire tukanini na kwena ndugi maruta wira kundu kou na toro guo ndakonete kaida kanene na narenda gukenda arakenda niki nituthuire niki acuthirie nikionire kwi Ruthu nigetha mwende kiu gietumire mwende niki na gutiri in fact na gietumikira gietuma njoe ngerekano ino thini wa Biblia no mutumia omwe wetitwo gatha omwe tu Bible ngima ona ti Sara ona ti Rebeka izonero wa thoma hau ohakenda ohau haya na riri mwari wakwa ndugetigire ni ngugwikira uria wothe ukuhoya na igwa uria wothe ukuhonia ni ngugwikira ndugetigire andu othe itura riri rito ni moye ati we uri mundu wa njangatha that's it that's the only woman in the Bible wetitwo gatha kugu oyo nowe tu ukwalified thini wa thimo thata wanu gutiri ungi
koguo ni aruga ati andu othe ni moyo wi ngatha koguo ni kiaroraga ni character koguo Boazi ndaroririo thaka arorire character ndukariganirwo ehumbite wega tondu ni ataritwo ehumbe wega ndukariganirwo ni hakite maguta ndukariganirwo ona ni okite thambite koguo na tumarasi tondu nga wega muno no ndarugwa ni kuko mukenia uga gutiri mundu toy we mutumia ngatha na umuthi ubaruthi kirekera ati arume ingi niko wakorora character yona kirekera makia ri yes okire akoma maguru-ini niki ni ho itu ndukoni angiri angiukire ngirite na humbire watiga uguo gukoma mitwe-ini kirige to mabaruthi akoma maguru-ini is a sign of humility, humbleness, kuinyihia nikio koma maguru tondu ni kwinyihia ko ni ingi gukoma njohero-ini ni gukoma njohero ni kabisa akoma maguru-ini na toro uguo ndukariganirwo ni utuku na ho ndo mwere tone Naomi ni wega baruthi ni wega tikicoke ha rugogo erutere wathi hari ari ndukamuyonithie narua wathi he Boazi ndukareke kuone narua na andu ingi ni mareyonithania narua muno ukiona ni ona hu akire hokire riri tondu kareka ndujerere ndungikiriria ndungieterera tiga kuyonithania narua onerwo hakuhi you see airuate Naomi amutereke muratire ndukende akone narua reke ambe ari ahone ari ahona ari ndio niguo tondu aramutara he hindi iri ngimu approach he hindi utangimu approach reke ari ahone ndukiona baruthi gukire andu meyonithagia narua gwina mundu mugicemania nake haha nginya nenda munyue kahua na mwamitiria mbere ambia gwitira kahua ni ati kahua sera gwakwa nai niki ndwihithaithe ona tiga narua nduraigua ati tiga gucera rucio umuthi ni muona na umuthi na rendo cere o umuthi ukagonio gwakwa muona na umuthi na akwira muthie kahua umuthi ni wega kwihitha tiga ninge ku expose ninge uhata kuoneka ta we desperate ona hata nginya utikoro advantage okay ko kigeranio-ini ugwa kigeranio ni niege na kaingi mendete igeranio icio muno ninge ndikona kuthira kiugo haha studio-ini ino ri wahata kuoneka tari andangi tu mehoritwo ringi maheagwo kiria ati weka ati mageka ati weka ati ndinauga Endi we ai tiga ihenya so kiria Boazi ona thini wa Ruthu ni mutumia ngatha na ndakora gutiri mundu ngi thini wa Biblia ona Sara ona Rebeka ona Abigail tuthomaga gutiri mundu uretwo ngatha no uyu tu na ndukarige no ngatha no ngatha ni kairitu kanini gaka getwo uguo ni kairitu kanini Boazi ni muthuri mukuru kairitu kanini gatwikire gatwika ngatha gakira akuru nguririo kurutumia ka karetwo ngatha ndiguo niko kerire nginya Naomi ndigikara haha ndethi gwetha wira niki tondu mutumia ngatha ri mandiko mugite athia kundu kunene gwetha mawira na nikirona nginya Ruthu athi gwetha wira na nikirona nginya andangi maturore haha menje mari andu angi meri banoni mia ndanda ngatha mundu ndagikara hau ni arenda guthiu guturikania ndabatiga kuyonithania narua ndai hau hena ki so nona na boda yonithania narua namba 2 arathi gaikara maguru-ini tiga uguo nderehumbira aretera humbirwo ndikabura ni raigua ndarathi akihumbira aruga humbira aretera hu na ni wega muno gwetagirira wikirwo maundu ndikenda kuwikira utaturitwo revo ngi ndugetwari ndukeiyuririe na ndwiritwo tiga kwiyuriria ndutige gwetagia engagement atakwani ani njikira mbete reke humbirwo tiga kuhumbira horera ihinda ni irakinya ahota wa kumbure muno wa muria gwikira ihenya na ndehariri ati guo kire maguru-ini okihumbira ni thiri na kuhumbirire niki tiga kwihumbira na nikio baruthi hatoro ni wega muno wahata guthii kure nginya mucerere ukire ni wehumbirire na wehumbire ni uguo ona mundu mahingicana na kira ngene tando wa Boazi ni igana baruthi ni Boazi igana tuna haha ndandengio kwa gwaku na we wike murere tu na ihare gitanda-ini na maguru-ini na irakwira humbira na inuki uguo utamugeithĩtie high five no ucio Boazi ari brother ndetĩkagĩra advantage sisters tondũ brother ingĩ me haha kwĩyo matĩkagĩra sister advantage sister kwanja ũyũ ri niĩ ndĩamenya no menya pio tondũ tũgire ndũkũmũhikia no nĩrenda tu ũmũgeithie nawe akũhũrĩra we kanda ya kũhũrĩra rĩ nayo ko wĩ na ihenya
Uko sawa acha nikuje. Na hindi ugutire handu wikirwe ithabu. We out. Gatagati ka andu aria taraga no ngimuigua gitara. Yes. Roho wa Ngai akuhingurire akuonithia gitara. Ehe. Ndotaragwo no akuhuragirwo Ngai mahenya. That's it. But kile kigenegeria atiriri. Boaz ere na opportunity ya kuhuzira Ruthu. Itando ego wake. Na niwe werehe. Na toguo nginya muhumbira. Na no menya mundu amuhahura. Aigua mundu amuhuti ugo hahuka. Okira hahukite muno. Tondu kuma utuku. Na kwiginya kwina nduma. Umeginya kwina nduma. Na me kwina nduma ndorona mundu wega. Me no thiko muhuti ugo Baruthi. Uigua hutia guoko. Na nä tandå wa andå merä handå hau no å cio nä atä rä rä Boaz rä tikire gå tä kä ra advantage kä rä a kire amwä rä aca å ndå wothe å batiä gwä kä ka nä getha ngå hikä nä kwamba gwä ka nginya ngomanä rie athuri makä aria atarä ararä ria Boaz atarä ararä ria Ruthu makä gomania athuri makä arä ria kä cio na nä kä njugaga nä wega ndå gä tä kä re kå hutio nginya gå tathiä two nginya kwanyu ndå gä tä kä re kå hutio gå tathiä two gå twarwo nginya kä ndå tuona ngerekano hå thå tu Baruthi ya Boaz na Ruthu. Na Ruthu twero nĩ ngatha. Na to nĩ tu example. Eroda na hũthĩrĩria ndanacothia nake ũthĩni kana ũtonga. No rĩu bũrũri nĩgetha tũkĩhara twagĩrĩire rĩ. Kwĩna andũ me haha. Mũrugo nĩ ndahikĩte mũhunjia. Ona ndaumire. Nĩ ona ndenda mũndũ. Ona angĩ nĩandĩkĩire message na makwandĩkĩra. Na ona nĩ arĩgũtĩ nĩ ũyũ tũhe mũndũ ũrahũrĩire thimũ. Arako no akĩnjorera haha. Aranjĩra atĩrĩrĩ niĩ mũhunjia niĩ nĩ ndĩrenda kũhika. Na ndĩrĩire mwathani anyonie kana mwanake ũyũ nĩwe. Na ndĩrĩire Ngai we tondũ nĩ ũtũraga muoyo. Mũthenya ũmũthĩ ndokĩra rũcinĩ. Mũndũ wa mbere ũrĩa ũkũni text thĩinĩ wa WhatsApp arĩ mwanake nĩwe. Egegwire. Oh yeah. Rĩu gĩkĩ gĩkuire. Akiuga atä aikore phone book-inĩ yakwa mwathani ũrĩa ũrenda aikie reke akorwo nĩwe wa mbere kũni text ũmũthĩ nake ndũkĩũĩ we tondũ o mwanake tu nĩwe he mwanake warĩ wa mbere gũ text dada pa dada kĩmenya Ngai nĩ aria nĩ ũyũ ndĩrarĩ ũhoro wa kĩci Baruthi ndĩracobaga Tuesday ndĩrarĩ ũhoro wa kĩci ya Tuesday na kuma hau magĩkĩ mwanake rĩ Omeru dada gutiri kindu kiru dada nake akwendete umenye dada ni amwenda kuma huma kimiti riu ni kwa bahati njega kana njuru ri brother kihana tera tero ni dada nikite atia na dada ena confirmation ena confirmation already akendikira message WhatsApp wa mbere muthenya ucio tata leke tutige kuhũthĩra tũndũ ta tũtũ kũmenya kama It's a serious joke. Ate twacamania nake taũ. Yo gĩtextwo nĩ X. Ũkuga Ngai ũgamucoka nũ. Itũkĩ ũndũ no gĩũke. Gĩtĩ. Ndwĩta hau Ngai ndamba gũcokia na ihenya. Nĩ nyona Ngai tamba akũndire hau nĩgetha gũthime ka wĩna ihenya. Dada ri na mathi na dada brother ya munio mwendete dada gitikire hinya ikina confirmation eno mena marika ragire mendanite aracoka o dada raje kuigwa thini wake atiri thini wake njiguaza aga ni ndatengereire aga ndi afati gweka uguo aje kuigwa thini wake ni ndatengereire ndi afati gweka uguo nayo brother no gwera igwa magitungana ringi makira nasa ni twatengereire maundu maya reke ninge twaje ground zero koguo magibunja gio thini ngimajirie ki eno ya governor kana uguo Ere gavana itu. Itu ndio maiguithanirie wega. Ninge marona ninge mareka ati. Mari toko. Tokorwo, you never know, baby. Tokorwo. Yeah. Ai. No ko imo cia example ri mwena cio. Kundi. Nakiona Baruthi ri. Ukera mwathani to mwathani. Ndenda mundu twatugana nake tauni center. Kana uri gutukande gutungana nayo muthi. Baba ni ndoimira tauni. Iria gutungana we ya mbere. Uri kunjuria tu wa mbere mwathani niwe. Turuhe mundu ngwanjirire. Ni ndirite mwathani. Uri ko break virginity yako no gahikia. Kai. That's it. Oi. Pole sana. Ndikora ukiwa haha tando kaba wife angikire haha umuthi. Na muthi hatoka nake. No to ayoka nake hindi wengi. Ni gauge haha. Kando kauge ngoda kuga gauge haha. Riu ri Aza uga. Kauga tu. Mwire titano na mayo. Ndenda kwaria kahora. Tuire. Kichoe. Kimoria. Ndimuhikie. Akenjira atiriri.
we nĩ arĩ na kĩrĩkanĩro na Ngai na rĩte mwathani ũrĩa ũka break virginity yake wa mbere nĩwe geka atĩa nĩwe akamũhikia na rĩu niĩ nĩ ndĩrambũrĩkirwo hwaĩ hĩndĩ niĩ ndĩramũria rũcinĩ arambũrĩkirwo hwaĩ marigwo kariki ngĩkĩmwĩra atikĩna thĩna rĩu we ndĩraria ũhoro wakwa ngĩmwĩra atirĩ na thĩna ona okorwo nĩũrambũrĩkire ndakohera rĩu menya ndeka ũtandũ ũmenye nĩ ndahatĩtwo nĩ mũndũ rĩu ndathiana kĩronda kĩrĩa ndendaga kuonia mũndũ kwĩna ndanda ngĩega ndanda ngĩega ndũkariganĩrwo kaĩ na heart break cigana mũhunjia ũtũma andũ manjie hakĩria we ũtũma manjie gwĩtana kĩna manjie gũtagi kĩrĩa ndũgatagi mũndũ taitũ na ngarĩ tũgũcenjia tũhũthĩre yo aithire niĩ nĩ ndarĩte kĩrĩkanĩro na Ngai atĩ mũndũ ũka break virginity yako no ngahikia na tondũ ha mũndũ wa nĩ breakire hwaĩ na no ũkũhikia ngĩmũra gĩkorwo nĩ mahĩtia arekire kwanja ngĩmũria mũhonoku rĩ ũrambreakirwo virginity atĩa nĩ mũhonoku ngĩbreak kĩrĩkanĩro kĩu rĩ ũngĩrĩa na kĩrĩkanĩro ta kĩu atĩa Baruthi atĩ ũka break virginity koramua kũ break virginity ũtahikĩte ici nona kĩrĩkanĩro kĩu rĩ na kĩrĩkanĩro tũrĩaga igatũha koguo mũirĩtu aheirwo nĩkĩ arirwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa no nĩ ndendete kũmwohera nĩ ngĩmwĩra niĩ rĩ nĩ ndoĩ dada yo nĩ njendete no ndingĩamwĩra tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩ na mũndũ ũngĩ nĩ woĩ dada yo nĩ yakwendete nĩ ndoĩ ya break ũtukũ ya break ũtukũ no ndũngĩamwendĩ itũwa no ngĩ kwanja tigo nĩ yo yanyerete kwanja athamire kũrĩa athia kanitha ĩgĩũka kũrĩa hunjagia nĩgetha twĩnyonage ngĩhunjia harĩa mbere ĩnyonage ngĩhunjia harĩa mbere tũkorwo he mũndũ wĩroragĩra haha nĩgetha tuonyone webeho nĩ kũria kama tarĩ ho Regina David tũkorwo wĩroragĩra o video David Adinat meho ona kũrĩa andũ mathikagĩria radio kaka tarĩ andũ mathikagĩria nĩ tandũ wa kũigua mũgambo wa Baruthi ona kũrĩa andũ meroragĩra nginya TV nĩ tandũ wa andũ rĩu rĩ ati ũkĩmwĩra ũthiĩ ndandikire hau mũno tũracũthia mũndũ ikũmi na merĩ tio twanjĩrĩirie na rĩu rĩ Baruthi thikĩrĩria rĩu icio arĩ haha niĩ ngĩmwĩra rĩu kĩrĩa ndĩkĩte ũmenya ndahatĩtwo tondũ he mũndũ tokorwo tũtigana nake no nĩ njũĩ nĩ anyendete na piũ ũmenya anjiguĩte ngĩhunjia ndathiĩte high school kũhunjia high school ngĩhunjia ma ngĩhoera andũ makĩirio na roho nake arĩ kũu koguo ngĩhunjia arĩ o cukuru rĩu rĩ hĩndĩ yarĩkirie rĩ okire gũthomaga kũrĩa hunjagia hĩndĩ ĩyo ndikĩte ta wona kĩũria we nĩ yũrirwo nĩ roho hĩndĩ ĩyo dada yake aragia na thiomi nĩkĩ we dada nĩ aragia na thiomi nĩ aragia na thiomi nĩ yoka kanitha na ndĩrĩ nĩ dada yarĩ njega yarĩ njũru no rĩu rĩ ndi ndakũmĩtukania tondũ rĩ ndĩna kĩ ndĩna mũndũ njũrĩtie no rĩu nĩ tũhĩtania na ũyũ na hena mũndũ ũnyendaga ndamenya nĩkĩ ngũthiĩ kũrĩ ũcio kuma na gũkũ rorete na gũkũ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũhũrĩra thimũ nĩ tũmiti na agĩtĩkĩra ai ndakĩagĩra nĩ akwendete ona tigo ũguo angĩkĩrega atĩa kana watũhoya mũhĩtanie no rĩa ĩno kwa hoya mũhĩtanie no rĩa nake ndangĩikarire ũguo ũmenda angĩrega tondũ ndĩ mũhunjia wake ũmenda ndiũkĩte taũni hĩndĩ ĩyo ndahunjagia na gũkũ gĩcagi ndangĩarĩgire tũgĩkĩmiti watiga ũguo nderutire magũrũ ngũnia kĩmiti taũni makorwo ndiũkĩte taũni ĩni nĩkĩ ndĩmuonie ona ndire kau ona ko nduũkĩte taũni ĩni twamitire taũni okorwo ndiũkĩte taũni ona ndiamenya harĩa tũramiti arabu ngĩkĩrutanĩria ngĩkĩmũgũrĩra kĩndũ nginya ndarĩ nakĩo we nginya mbeca ngĩruta we nĩndakĩrĩirwo mbeca mũthenya ũcio tandũ arutire mbia cigana Kai nĩ ndetete mũrata wakwa rĩu mũgũthiĩ mũkaga-inĩ ũrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ theology ndathoma by the way nake tũngĩthoma theology rĩu rĩ wathiĩ mũkawa ũrĩkũ kana wathiĩ kaka nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo kaka yoigaga ndathire mũkawa ũmwe Rũirũ mũkawa ũmwe Rũirũ na ndikoragwo tene ha nĩgetha ndũkamenya mũndũ ũcio no rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndetete kinya mũrata wakwa twathoma nake theology ndwara thigai nĩ ngenji sister ndwara rĩu wao kana mũrata nĩki we
tukiendia ukwirania heire tu mundu invite gai riu wamwetera mukawa acoka moka mari atatu ndenda nguonie Baruthi ndenda nguonie akwa bora kionge wangiriwe aturirikania ironda niki marake ngimura we mwiritu okari we utweftire atweftire na niguo kire by the way yard brother njega na nda koretwo ndamenya ni etha mune ona mundu twacemania ri ndandĩgĩkatia gĩfta ngĩtigwo nĩ niĩ nake rĩu nĩ niĩ haha kwĩyaria ũmenya ndithikĩrĩirie Ngai acha hau ndithikĩrĩirie Ngai ndithikĩrĩirie Ngai ũreka na ũmũndũ tigo ndĩreka na marakara machungu machungu ngĩhatĩtwo ndĩreka na marakara ko na ndiendire gukorwo ngiuga ati niki ndiathikĩrĩirie ni ũrũguhenia ati ni Ngai warĩtie acha tigi warĩtie ndekaga tondũ ndoĩ nĩ nyendete na tondũ ndahatwo harĩa rĩ rĩu nĩwe ndĩrenda kũria rĩ Atugethie by the way yaria ngicoka ndetire ngigera kuria brat tigera kunene sababu ni sister ni kudete no ru sister kirifuatiri no itiro nginya ngikoni arigiro uri anyatete atena ni awe ni ndimwendete na ndaketa ru hau no hajiri kirikano kiria kirite na kina Ngai ati mundu uria ukabulika banyete yake no kamuhi na kijira ho ni arabulikire koja ngigwo uru nimba jini kwiro hwai few hours from that time mwaragia ruri rwo nari ka utora mitite ira kajoro ni rabangite gabangura nari ka utora mitite ira asake burekete runa ndage kimuri sister niki ko githondeka kirikaniro tukiu niki ati ni ukuburiko na kuburiko uyu mundu muhonoku hati gukiburiko riu ningi ni uraburikire so rukoja Hĩndĩ kũtari ũguo nĩwe ũrekire ũrakĩhirie kwanja ũngĩtikĩra mũndũ mwendanĩte atĩa kũhũthĩre na niĩ ũmenya ndirakwenda kũhũthĩre niĩ ndĩrenda gũkũhikia ngĩkĩgeria kũruta material mothe na ndaroma thikĩrĩrio kuonania ũrĩa wĩ mwega na ndaroma thikĩrĩrio makĩu nĩ ngĩkĩrĩ material ũgĩkĩrĩ kũmuonia ũrĩa wĩ mwega gũkĩra ũcio nĩ kwanja kũmuonia ũcio nĩ kũmũhũthĩra kwanja kwanja ndamũrage nĩ mũhonoku ũcio na wĩra wake kwanja ndamũrage mũndũ ũcio ti mũhonoku kimoni kile sister kiaja kurirama ngimenya bas ni oguo bas o ni anjitikira aje akirira kijana riko ni urajirite ira meriko ma ira ni urajirite oguo na nowe ni ngwendete ni ndona nduranyenda ni ku ndiramuire mundu ucio ni gwika atia ngikiwiria sister Biden na ngigia meeting ingi ngia kiwereria ngoro hau akijira u ni aburekire na mundu ndai papa situ kwa gutiga mundu uriku imwe no umenye mundu ucio ni kuhitia ni arakuhingisa we wa Ngai na ukoretwo wi ndanda ya kanitha kwaje no fati kuhonoka haha ni uraguire Indo dia kihuthagira terminology ciothe nigetha ndimuonie uria rekire uru nigetha eke atia we hakijiria weke na msimamo uriko no ngithondeka meeting ingi tukimiti ona meeting ingi meeting cigana haya ithano na gatano ngena ta rororoa ndwakuaga ngoro hĩndĩ wakwa umĩte ku niki umenye ndarĩ gĩcagi na kũrĩa mũtitũ ĩni na wera ikara taũni hei niki gutakĩrĩire makao mwendwa wĩ gĩcagi ũkandĩti mũirĩtu wa taũni ĩni nego karoka taũni twacemanirie gĩcagi nĩ kũrĩa arokire taũni ĩni na nĩ ndĩmũĩ kũja arĩ dada wame dada ĩyo nĩ dada kĩrĩa rĩu akĩrigwo acha rĩu no menye kwanja ona rĩu kono ũmenye hĩndĩ ndakĩna material no ti ta marĩa ndĩkĩna mo thaa ici boys kwanja mena backup ya maandĩko ĩni backup ya maandĩko tigo ũguo hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ nginya mũhohere thaa ici Romeru nĩ gĩcenjetie rĩu ĩno faina nĩ akĩregire after maita matano ngĩtharia namba yake ĩna bitanesi ta depression ndici tukanĩte gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ ruo ta kũregwo mũndũ akwĩra na wone serious ndĩgatia ndĩ mũhunjia ndĩgatia
Ukidelete namba? Ngĩdelete namba. Ũndũ wa kũmakania. Tũtiĩ tũcemania rĩngĩ nginya ũmũthĩ. Ona ndaratwĩrorera. Toko ndaratwĩrorera. Ngai. Ngai nĩ mwĩhokeku. Kuma hau ũgĩcenjio revenge nĩ yathirire bitere. Ũrĩa mbere nĩagũtigire ũrĩa kũrega. Ngai, gwega nĩku. Kwenya ũyũ wendega tondũ wa gĩko kĩa hwaĩ. No ndamwĩte nĩ ngũmuohera. Ngũmwĩte ngũmuohera. No me ndatharie namba. No me rĩu thĩna warĩ ho. Tondũ ona watharia namba. Namba yarĩ mũtwe. Twĩmĩtharia mũtwe. Yehova. Ndatharia namba yarĩ mũtwe. No kiuga nani ndikamũhũrĩra rĩngĩ. No anjĩkie ũguo matharũ ndikamũhũrĩra rĩngĩ. Ndikamũhũrĩra rĩngĩ. Ina ndũkũ icoko omerute kĩambo message. Ndiamũhũrĩire rĩngĩ. Ona kuma hĩndĩ ĩyo until today. Ndiamũhũrĩire nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru na ndirĩ ndamũhũrĩra rĩngĩ. Ndiamũhũrĩire rĩngĩ. Nginya ũmũthĩ. Athiĩ twacemania nake handũ. Ona tikumwĩra nĩ ahĩtirie. No bitterness ĩrĩa yarĩ na ona ndiũĩ kana nĩahikirio nĩ mwanake ũrĩa ndiũĩ by the way. Ndiũĩ kana nĩahikirio nĩ mwanake ũrĩa. Kabisa. Rĩu wathiĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, ndigũcoka rĩu nĩgetha njũke hingũre kanitha taũni. Waikaraga ndigũgĩũka taũni. Ucio nditaraga ndaengagire tũtiake engagire tondũ nĩerĩgire nginya arĩa friendship ĩrĩa tũkoragwo na kĩrĩa harĩ nĩerĩgire koguo ndiengagire koguo nditaraga ũcio Baruthi ũcio nditaraga ũguo ndarĩ waku ũcio ndarĩ wakwa ũguo uga Baruthi nĩguo ndarĩ wakwa ucio ndarĩ wakwa tondũ kwarĩ wakwa rĩ Ngai nĩangĩtũmire njũke mũthenya ũyũ ũngĩ ona ũrĩa watũmĩte ũke revenge ndarĩ wakwa onake ndarĩ wakwa ũrĩa ndĩna kĩakĩrĩ wakwa wamenyire waku atĩa hau nĩ hoho gĩtũmi ũndũ wa mbere science 12 cio ũrĩa ũngĩmenya mũndũ waku one ndamenyirie atĩa leo nĩmũgwĩtĩkia we ũmũthĩ nĩ kũhiũ ũndũ wa mbere Baruthi no ũbatiĩ kũrora no ũbatiĩ kũmenya kĩambere ona ũtanamba gwĩka atĩ maũndũ maingĩ biũ kana kĩna ũtanamba gũthikĩria nginya na thĩinĩ number 1 ndũkanahikĩre mũndũ ũtakwendete ndũkanahikĩre mũndũ ũtakwendete nĩwona ndanjĩrĩria ndauga ndũkanahikĩre mũndũ ũtakwendete tondũ sister mwanake abatiĩ gũkwenda na ikorwo he kĩndũ gĩa bata mũno Baruthi ũndũ mendete na wadada mendete nĩ kwendwo so kĩndũ kĩa mbere abatiĩ kwenda mũndũ ũrĩa nyendete na Baruthi hĩndĩ twarĩrĩria hana nĩ ngũgweta tu highlight mũndũ marĩa tũgire tugire kwendwo mĩthemba igana 8 koguo mũndũ no akwenda nĩakwendete no ndakwendete na wenda mũthemba ũrĩa tũraria ũhoro waguo kwĩ wendo mĩthemba 8 koguo tũkiuga ũhoro wa kũmenya mũndũ nĩakwendete rĩ nĩ wendo mĩthemba 8 na Baruthi tugire nĩ kũrĩ wendo wa mbere wendo tugaga ero ũcio tu wa mbere tũmĩtaga agape unconditional love ndarawĩkĩra conditions nĩ mũndũ atakwendete na conditions akwendete tu o ũrĩa ũhana akwendete ũguo kana wĩna weakness akwendete ũguo mũndũ ũcio nĩ akwendete agape na kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũ kwendete na agape love in fact mũndũrũme mandĩko maugĩte ende mũtumia wake na agape love so kĩndũ kĩa mbere ndamba gwĩcira maũndũ mangĩ mũndũ nĩ anyendete tondũ ũngĩhikĩra mũndũ ũtakwendete hau mwĩkĩranĩro batakwendete atĩa so no nginya ũrore mũndũ nĩ akwendete na tuga nĩkĩ hena agape agape nĩ ya spirit ndonyito wega Baruthi tuga human being is a twin being and a spirit soul na body so wendo wa spirit nĩ agape na nĩ wendo ũrĩa wa Ngai haya then no nginya korwo kwendete na filial love nĩ friendship no nginya korwo rĩ mũrata waku so ndũngĩhikia mũndũ ta nĩ mũrata waku you marry your friend you marry your friend yes nĩ filial ono wendo wa soul take tũrie no mwendane na mũndũ wiki mũko mũrĩ arata nĩ turoga nĩ ngwĩrire tũmahe maũndũ nĩ ũrĩ mĩaka ĩrĩa mũkoretwo mũrĩ arata he maũndũ mokaga merutĩte so tuga no nginya mũndũ ũcio mũkorwo mũra connect arakwenda from spirit
Mbere yake na wendo tena condition. Na wendo uyo wa Ngai agape love utena conditions. Wendo turuga niki ni wendo atu no muhitirie ni rakohera. Ni wendo tararirikana maundu matene ndukipaga record of wrongs. Ni wendo wetagirira. Koguo ti mundu rakoretwo ni mwenda na thaici no tuthie gitanda rucio. Ni mundu ramenya gweterera. Ucio niguo turari horo wendo agape. Mundu kwendete na agape. Na tuga he wendo wa keri twitaga filio. Filio ri ni horo orata. Ni horo orata. Ni mundu mwamenya nake, ni mundu mungehota gusocialize nake, mundu mungiguithania nake. Nayo ni soul. Koguo agape ni wa spirit, then filio ni wa soul. Na nikio ndoga ndungihike mundu tari murata waku. Then hena wendo ungi na hani ho andu mahitanagiria. Witagwo eros. Ni wendo wa mwiri. Body. Ono wa gukoma gitanda-ini. Koguo hena agape wa spirit, hena filio wa soul, hena eros wa body. Koguo tofati kwanjiria naku? Agape spirit. Age mabagia na wagata. Aya, mabagia na gukuma girite. Ndike mutura muranagia wewe guku we. Wanyendeire ki? Utura uragi wenda igwo ki? Hatire tondu riri mwambirie na body. Riu nikio gutura uragia wanyendeire ki? Na ndakwiraga tu nake ndoi. Ndu wa body ndungitindo kumenya muno. Wa body mugithia ona. Wariganirio hau. Aiya, wana nduria na kiatage ona muthuri ona ndadage hata ikimenya niga na bendanite wa mwiri akiri ingi so koguo wa mwiri uroka ndajire ndinajiri wa mwiri mundu the more arakwenda muhikanie nake amba gukuria wendo wa mwiri ura tab kuhuthira we noguo arakuhuthira noguo kona mundu ungi amuhuthire uguo arakuhuthirire ukurira hau so ndugetikire wendo wa mwiri uyu ni eros then hena filio. Filio tanoko wa soul katwambire na agape wa spirit. From spirit atuke murata waku then mundu ucio no muhikaniere no mugira handaini wa body. But still don't forget Baruthi. Nikore wendo gutwitaga Stoge. Stoge STORDE. Stoge is family love. Na ndungenda mundu ndo kwendete na family wendo wa family love. Asa. Tondu Baruthi andu anyu ni umendete. Ni nyendete andu itu. No nyendete andu itu. Ti nyendete my wife. Hena wendo wa my wife na wendo wa andu itu. Wendo wa andu itu etagwo Stoge. Na ndukarehe wendo wa andu anyu thini wa kihiko-ini. Cio niguo thina. Nayo nĩyo problem na nĩguo kũra problem. Kĩrĩ gũtũma nginya one andũ aingĩ makenda kũhikio nĩ andũ akũrũ mũno kũmakĩra to methaga father figure. Tondũ ndarerirwo nĩ baba, ndarerirwo nĩ mamu wao. Na tondũ ndarerirwo nĩ baba, ndarerirwo nĩ mamu wao nĩkĩ gwĩka? Egwetha mũndũ ũhana mamu wao, mũndũ ũhana baba wao no aretha. So no wega kũmenya atĩrĩ ndũkaingĩrie Stoge love handũ hau. Ndũkanjie gwetha atĩ ũkĩhikia mũirĩtu rĩ ndĩrenda mami, ndĩrenda mami. Nĩ mami. Ona gatũro hena example. Ini ndakionaga mami akiamba kugwikirira baba irio nyingi aya angi makagagirwo baadaye ndakionaga mami kamugate ka haha iguru na kana thi twa maida niko that's a problem waigeria Stoge love haria ni kuhegezania na hau niho ndungi mahegezanagia ukorwo urari uri ati tiga kuigeria ni Stoge ndungaigerie but Baruthi heke wendo kingi kiuru kihigicaga andu ingi ha nikio ndona ndarime etagwo rudus LUDUS rudus ni player flower kawenda guthakanira nĩ ta twana kawenda guthakanira nĩ koru ũngĩhikira mũndũ tondũ nĩakwania gaka wendo wathira nĩ wega mũno ti ũru mũno gũtwara mũthia gũthaka birikiso nĩ wega gũthiĩ gũthaka birikiso no rudus gaka ya guthakanira wahikira tandũ akau nĩ ũkuona utigana na rudus but mũndũ ũrĩa ũrakwenda Baruthi aya maratũthikĩria haha hena wendo ũngĩbatiĩ gũkũ include Fragma is enduring love. Enduring love. Wendo ũkũraga na time. No mwathĩrie mũndũ wĩna agape no ũrakũra na time. Ũrĩa mũrathiĩ ũrakũra na time. Ũrakũra na time. Wetagwo fragma. Very important. No rĩu Baruthi he ũngĩ mũru. Na he ũrenda kũrĩkĩrĩria naguo. Na bata no kũ-balance nĩ Baruthi is self love. Na ndũbatiĩ kũmenya Baruthi no nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩ ũra balance wende wega no coke wende mũndũ tondũ ndũngĩenda mũndũ ũtendete
Aikondo we menete na nikio ona ando mena self rejection. Ni we ni we menete. Ndubatie kwimena. Frauti ni bati ku balance wo. Ungimehuthira wega ri ni guteithia kwenda mundu. Tondu gikondo we menete frauti ndungihota kwenda mundu. Na kire gituma andu ngetha ici mahota mari mu ni kwenda andu nginya ri rwake hiko. Ni tondu wahatirwo ni mundu. Aikondo we furi kwa uri ohana. Ndiendete uri ohana. Aikondo kira message ya page ciga nona. Ya gukuonithio uri mundu wa wana. Kwa jitakendete kimwiri giaku. Kwa kimwiri giaku ni gichongi. Ru nginya umuthi wiroraga. Ona mwiri tu ukemena sister mwiri ucio kana hana hatia mundu kwendete na agape akwenda gure hana. That's it. Koguo no wega kumenya atiriri frautia igi balance wo wega ni njega muno. Mehuthire wega sister ndukeme tondu we mena faruthi o muthi ungihikia mundu na ni menete hena thina. That's it. Tondu higo ciothe reka kaundu excuse me arika kaundu nigethageria we mwenyewe gwikenia. Weli wewe ku we rudu sie frontier we igwaha Baruthi na runa gweta kwa ndio ngatothe point yake riri hewe dogi okanana mania is obsessive love hani andu oigwatine magurukanirie na wenda utimwega tanu ni kwaga balance nya eros na rudus kwa timu andu matikanitie no andu tiru matekaga mena eros mwiri na mena ithako mena mwiri na ithako ka fara kunyitana moko kuthimanyitanite ucio ni uriku tondu ni nyenda ko riu hindi twa Saturday twi matu ni ndonire oguo ucio ni uriku he andu ndonire ngiona matira njaka ni ta ku challenge andu ni ta konania tene no inyo mwendaine akato betugia tereri kunyita mundu guoko muingine ti oru no ndoka munyite tu hindi uri turakuona ona hindi ria tutari hori munyite no ikora munyite muingine nigetha onekane ni ukuingira runduci-ini kuingira runduci-ini runduci-ini muthi mugithakanagia atini urigire mbere-ini andu ona ngari ni muri atia andu magionaga riu nginya athuri ki marona ko magarigo aya ari twari hau no angikorwo ai yaudi kata tona nyita igana ai ona wana kinyitwo ni na kojo ri wako ndada kuikirie mama gai yewe keri ga era nda ici ndo athirie kunjitira haria muthuru wake maũndũ macio ndikwenda nditire no ni amenyaga ndiendete wana ucio tundiriro atari wana riu ni amenyaga riu anyitiirio haria muthuru atugikira speed ya ndeheririe guoko kuu so koguo Baruthi kiundu kia mbere ni mundu kwendete number 2 mundu ni mwena chemistry nake chemistry mundu mwena chemistry nake Baruthi no me he mundu ndoci turagura ku murako uigwa mura connect wega mura connect wega yani mwena chemistry nake ona ndore force uigwa no uramuhura thimo ni murahuranira thimo mutitiga go chat ona mwaikarania mwena chemistry ni mukomisa na muhuranire thimo nuki mundu ni reforce ndio na chemistry nake ora tiga nake tirathi kumuhurira ukaigua okay ndio nakiria ufati kuginyana miss kana riko rahurira yani mwena that chemistry mwena chemistry na chemistry Baruthi tugire chemistry rajiria no wega tunyite wega muno rajiria spirit ekaitu kadiete chemistry to kamera mwiri ati ndegwa dina feelings tu dina feelings yake wamire ha tu mwiri chemistry ni wathukia no nginya chemistry rajiria kuma spirit soul na body kama kawaida ejira David yoiga ni he kimundu ndaregire ati gikenu mate maguru makwa meri ni ma left Wala ita kimundu tedi ke mundu ndaregire gikenu mate maguru makwa meri ni ma left It is when my ex is my big enemy. Because you have to like it, you go.
Andũ acio marumanaga nĩ mahĩtagia mũno. Watigana na mũndũ mũtigagia thayũ. Gũtiũthira oke mũhunjia waregwo nĩ ũrĩa rĩ, no ũrĩa matigana na wa mweri ũndũ. Asa. No gũtugũcia kĩrĩa kĩandeithirie rĩ nĩ tondũ nĩ ndoĩ Ngai. No igua tũraigua kĩrĩa ũrakarĩte. No mũndũ ũcio nĩ arakarĩte. No ndiamũrumire. Nĩ tondũ rĩrĩ ena itũmi cia kĩrĩa ciatũma kĩ. Na tugaga waregwo regeka. Waregwo rege na tondũ nĩ endega rĩ. Ndona waregwo regeke ĩyo ndiĩ ndetĩkania nayo ndiĩ. Tondũ agĩgĩnya nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Waba ũcio ũndũ ũtakĩna chemistry na mũndũ ũcio. Wandũ waregwo nĩ mũirĩtu no ũrathi kwao. No nĩ hoto. No kwana biũ mamu wao nĩ agwĩtĩkĩrĩte. No mũirĩtu arakũigua ndubia. Uci ũtakĩna mamu arahikia. Mamu wanyu agĩrĩirwo kũgũthĩra CV hau na mũirĩtu araigua ndubia. Nginya mũirĩtu akerwo kumagaria na ndarenda. No nginya kumagaria tueria. Kai. So number 3, mũndũ ena consistent in character. Character yake. Ti mũndũ ũracenjia mũthĩ arataya. Mwathi he mũrata ũngĩ yani we mũndũ ũngĩcenjia atĩ mwathi nake he arata ũũ nĩ acenjirie. Mwathi he no nginya mũndũ ũcio character yake ndĩracenjia. Character very important. No nginya mũndũ ũcio character rĩ ihana atĩa. No nginya ndore character ya mũndũ ũcio ihana atĩa. Character yake nĩ iracenjia. Haha mena Baruthi nĩ mwega. No monekana ithaka. Nĩ ũguo. Kana monekana CEO wa kĩrĩa nĩ ũguo. So no nginya gĩkorwo atĩrĩrĩ character yake rĩ nĩ iracenjia kana irathiĩ. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ agũcenjia. Pretend na nĩ andũ aingĩ makoma rĩngĩ. Pretend nĩ mwega thaa ici. Tondũ mũndũ wa mũcene atangĩgĩtua. Baruthi. Gwĩre. Tandũ wanakĩendwo rĩ. Na wanakĩendana rĩ. Koni ndananena rĩ. Wanendana. Ndũruona mũirĩtu. Ũkona mũndũ nĩ mwega mũno. Piũ. Na ndũrona kĩndũ kĩũru. Ta mũndũ mũramit. Na mwamitire. No menyerete mamita koja mitete nĩ programmete ũrĩa gũkwĩra. Mũkwaria. No tathiĩ mũtongane mũtabangĩte ũguo. Ũmenda no ndũ wa kwaria. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ aragia haca. Tuga kuna real na ideal. He ũrĩa woe mũcemanagia nake na he ũrĩa ũcokaga kũhikia. Nĩ tofauti. Tondũ no mũcemanagia nake ũkagethondekete. No menye wahikia rĩu rĩ ũmona nginya na bico. Nĩ atĩ nĩ ariganĩirwo. Itiga ũguo atĩ ndabĩte agĩkũ wadano mekĩra rĩa mũgwanja. Ena rĩa mũgwanja. Koguo we wa muona kumana nĩ mwega rĩa nĩ mũgwanja. Koguo rĩrĩa ũkekĩrĩte nĩ mwega mũno ethondekete na toro ũguo na no wĩkĩre nginya kĩrĩa na nginya no ibaibe kĩrĩa. Koguo egũka ethondeke nĩ mwega mũno. No menye mũhikania nyũmba tu akorwo. We nake hau. We nake ethondekete. Agĩkũ wake nĩ gwĩthondeka kwica. Kugo Baruthi mũndũ wa gwĩcenjia rĩ mũndũ no pretend no pretend wiki ngima na kĩtuga no wega mũndũ menya na mũndũ rĩ ambo mũhete manini at least 6 to 1 year no tigokiria mwaka mũrathiĩ kũ nake mũrathiĩ kũ nake ati mũndũ mwena mĩaka ĩrĩ mwĩkire atĩ ndĩrĩuga atĩ matikara tondũ ũkĩrĩ nawe kwĩna ũmaikarĩnie mĩaka 5 na makĩhikania no ndekagwo na ya wikini dada weterere mũndũ mĩaka 6 mĩaka 5 na rakwa nayo kũhikia na miaka no ĩrathiĩ ona insurance ya ngari ndĩkĩripĩcaga after mwaka ona turaka rĩ akĩra after mwaka ndũcenjie turakeo turakwo nĩngĩ ndũri license niki so gũtirĩ na mũndũ haha na ndũramenya nginya ha ona ndũrĩ agakũhikia rĩ ũkamwĩra kamũre kũhikia kwĩra hora mũtirĩ mũramenya na biũ tumenyane biũ ona no ndĩragwĩciria ona ndũĩ ũrĩ no ndĩroria Ngai kana gabanga out immediately nĩgetha agũkirie How no gwana wehirie. That's it. Baruthi ndũkanahikie mũndũ thikĩrĩria ndũkanahikie mũndũ ũtarĩ na thayũ nake thĩinĩ waku. The peace of God in you. Aiko ndũrĩ na thayũ mandĩko mũgĩte thayũ wagĩ nĩguo kamũtongoragia. Na mandĩko mũgĩte thayũ wagĩ ũmenyagĩra ngoro. Aiko mũndũ ũcio nginya ũkĩaria ndũigua wĩna kaũhurũko. Ndũigua na thayũ wa Ngai. Tiga nakĩo na mũndũ ũcio. Tondũ ũingĩre thĩinĩ wathi na mbere na relationship ĩyo na ndũrĩ na thayũ na ũndũ ũcio nĩ ũguo nĩ wathira. You need to have that peace. To mandĩko mũgĩte let the peace of God be an empire in you. So thayũ wa Ngai nĩguo tũtongoragia. So ĩko mũndũ ũcio mũrari nake nĩ nĩguo ndũrĩ na thayũ nake tigana nake ona ũkorwo na mbia ona ũkorwo hana Baruthi tigana nake tigana nake
tando waingira kihiko-ini ndurathi kwigeria ni uguo so no nginya thikiri do I have that peace in me no nginya ndina peace ya Ngai aiko we nayo continue ha makeup ni ha makenia ati ugathi gakora umutigire na makeup hwaini ugiuka nduramumenya urahitukana nake ta tota mui Yai, aku thini ki we. Wadada matari haha. Wadada no guthondekera nginya gwikira butu ciikiragwo. Ciikiragwo. Ndoni dada tũrĩ na kiro rĩrĩa kĩrĩte we. Why? Hey, Jesus. Ndero nĩ tũbise tũrĩ kĩrĩte gaka hai. Ndaka kĩrio na oi. Ala mũndũ ũkũ ũragwo mbica-ĩ. Rĩu ndĩmuonia kĩrĩte butu ĩmwe. Ĩyo ĩngĩ kana gwĩkĩrĩte. Murathi kwaja komiti emwegwe ehana tari mask so undu ucio ungi ndada thikiriria mundu ofati gukuikia na ki ofati kurora he actively pursues you ni mundu kurumagira kaingi na nä ngå cokera haha ti må ndå atä nä we å rå magä rä ra nä we wethaga abatiä gå gwetha na nä gwetå cicitithä haha dada nä å ru må no må ndå å kwendete na ndagwethaga no o mwethaga tigaga nake karå å rendana githä tu å rendwo no nginya korwo wä dada må ndå å cio reke korwo nä aragwetha reke korwo nä arakå rå mä rä ra nä ndä kå menya må ndå å cio rä watinda atä a ici nao må ndå å cio nä ndigå ndikwarä irie ti atä ndå kä må hå rä ra thimå no nä rakorwo nä aragwetha tandå kå rä andå communication very important. Very important. On silence no communication. Kugukirira kou. Ai, he undu kuraria. Na ni umwe ni aragia. He no ngiararia na. Ai, twana ndara turaragia nake. Ai, ajira mundu wakwa ni mwega muno. No kuro kinya kaida wakinya kaida raia. Ahura thimu akarenga. Akamwira nyuma meeting. Hai ndi mwadi kwaria tondu nderiwe ikaraga werie no. Oh, wa. Okay. Mwire tu ndanditaga riu ni ndamuhuragira wanditaga ndamuhuragira thimu yes funny enough mathomaga na muratawe magitwo kundu kumwe riu ni twaragia nake muno ndakiri guko thomagira kundu itekugweta ndagakimenya ndugatirio kigweta ni kwa onake ndekwimenya kana onake ndekumenya niwe no ni akumenya to ni akuigua kaundu kau kiria riu ni kwarigia thomaga so what happened is agikinya handu akiambia kwagaga da text na ihinda yes ndahura ndaroya riu muthenya umwe ri ngigua sha this is too much yes da kumunyita ndahuragira muratawe muratawe akinjira atiri thimo hindi ndi muhuragira ngaga kumunyita akorwo thimu-ini akeria na thimu ingi nikio atangioya na riu hindi gutiekitwo twagwikira ati ni ukumenya mundu ni araria na thimu ate call waiting gutiakiri riu ri riu odamwa riu okari akanjira oima busy no riu after kuga busy murata uyu wake akinjana na akinjira atiriri you know what mundu uyu ri he kanda makoragwo makiaria nayo hindi yo koragwo ukihura riu ri muritu ndamuhe afioka tondu no haraihu ni ka distance we uguo ni ndarutaga fare ya guka koguo nawe muri Ndoria brother yakwa kekire akorire nyumba igana hindi gukire kina guka ndimwekeire ya birthday ndendaga ndimutwarire ndimu surprise niko njoera thimu nginya muthenya wa birthday wena keki umutwarire na ndeke kiki na cream kwa jara rugithitie uchumi area ya capital center ndigariganirwo ona tandå kå njä ra barothi atä tå gå cenjia harä a taitå rä ä no no tå cenjie barothi gå twara keki kwa kåherwo thimå twarä keki brother yakwa karä kinya keki no nä gå thå ka nä å ndå wa cream arata komete guo Maureen na madam ucio ngä te marä keki ä yo rä u manjuragia nä regetwo angä tå marä njirani rä marä Maureen na magi Mori na magi haria muri nio marire keki yo riu ri brother yakwa no wanjie keki no ri ai ni guthuka riu barothi ati uruga ndakire na ndoire thimu na no agurite keki riu ni instance imwe no igua na kuria ri kumbe he uria makuma keki keki ngera ne na kuria he wa kuruta fare ya guka na gukona ni ndutaga ya gucoka no kari tukona na agicoka right ati sister yake ne kumuria ndare waku riu ri arenda amenyire biu ti wakwa ri one
no ire turi mwanga nĩ mekigagia nĩ anyendete no ari no rimũ tondũ rĩrĩ oka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kwenye ndamwĩtire wabici yakwa ndari na wabici taũni ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũĩ ng'ania bahati njega madamu ũrĩa njĩrire nginya rĩtwa rĩa Kandeo tondũ Kandeo yathomagĩra university hau hakuhĩ wanyita university ĩrĩa hau hakuhĩ hau kumbe rĩu tondũ ĩyo nĩyo yamũkuhĩrĩirie rĩu okay rĩu rĩ ngĩmwĩta oka rĩ ngĩmwĩra ũke wabici yakwa ngĩmũria nĩ ũĩ ng'ania muwaino atĩa asa gũtirĩ ũndũ towaino kwenye nĩ amba makarigwo ndamũmenyera kuo no mũirĩtu ene njĩira rĩtwa mũirĩtu rĩu mũirĩtu ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ njĩira rĩtwa rĩ rĩu ũyũ ndamũthiĩ direct nĩ ũĩ ng'ania anjĩra aca insist agĩtĩkĩra nĩ amũĩ akĩnja kũrĩa athomagĩra akĩnja nginya no anyahururu aya ngĩmũria akoragwo thaa ici Nairobi ngĩmenya nĩ sawa haya ngĩmwĩra he namba yake rĩu nĩ nyendete nĩ aheire namba ya jamba ndandĩbũkĩ kai ahe namba rĩ na nĩ ngĩhũrĩra Kanda na ngĩgera no mwendete onawe rĩu ndaturagwo atĩrĩrĩ ndendaga mbia njĩre gĩtũmi na ndendaga kwamba confirm ũrĩa ndiendaga kũhũthĩra rumors ndendaga confirm ũguo haha njĩra nĩyo ng'ania rĩ ndendaga confirm yes haya ngĩhũrĩra Kanda tũrĩ hau ngĩkĩra loud speaker Kanda akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩũria Kanda nĩyo ng'ania akĩnjĩra nĩ ndĩmũĩ no harĩwe akĩnjĩra nĩ my fiancé wow okay Jesus ngĩmũria mũikarĩte ihinda rĩigana atĩa agĩkĩhe duration yarĩa njĩrire ngĩmwĩra nĩ arakwĩrĩte twĩna mwaka mũgima kuma twamenyana kũringana na duration yarĩa njĩrire akĩnjĩra aca ũcio nĩ my fiancé ũguo ndiũĩ maũndũ ta macio ndikĩũĩ kana ũcio nĩ amũtigire no niĩ ndamũtigĩire hau ndahe confirm ũrĩa ngwendaga ũguo ndarĩ wakwa koguo ũrenda kuuga atĩrĩ Baruthi kwĩna andũ nginya thaa ici makauta makĩhũra thimũ mĩeri na matioyagĩrwo na nĩ arakuoyagĩra mbere ĩyo nĩ sign no kaheo excuse na excuse ona tiga ũguo mũndũ ũcio rĩ ke office ũtukũ na mũthenya rĩu nĩ ndamuonithĩirie hau ndarĩ wakwa na nda confirm nginya Kanda nĩ fiancé waku sawa tũtingĩgĩtuĩka fiancé eri mũthikĩrĩria no no menya ndakĩonire nginya Facebook he mũndũ kĩrĩa twins imeho marendire mũirĩtu ũmwe ana twins baadhi mũirĩtu ũmwe kaba magĩrethire twins nduka ũguo nĩguo twatiganire ũguo ndikĩũĩ ka ũrĩa nĩ amũtigire kũigua gũkĩrĩ na fiancé ũguo nĩ mũndũ mwatũkana nake mũirĩtu hĩndĩ ĩrĩa ikara ngĩthura irĩtu gĩtũngana unified inĩ aya na ngĩmũrĩhĩra fare ndũreke ngwĩre ndũkamene ũgĩcoka ũrĩgĩ ũkĩrĩha fare nĩmũrĩtwo nyingĩ ndendia kũmuonithia ndĩ okuo na nĩ ndĩ indo ona icio arĩte kuma ha gũthiĩ ndikuga nĩkũ no kwarĩhagwo ngiri na kĩndũ ũkĩmũrĩhĩra nĩ ndamũrĩhagĩra mwendete ndona ona ta ndũkũnjĩra no nĩguo nĩ fare ya Gĩthũrai twacemania ngari-inĩ ya Gĩthũrai unified ndarĩha fare ya Gĩthũrai ndũĩ fare ya Gĩthũrai nĩ 50 no mũndũ ũgwĩkĩte ũguo mũndũ wathũkithia keki yathũka kwanje yo keki kwanje andĩkĩtwo nginya rĩtwa ona he hĩndĩ ĩmwe ngũririkana ndahũrĩte hĩndĩ ĩyo kwarĩ na Easy FM ngĩhũra Easy FM he gabindi karĩ ho ka ahũrĩrwo he mũthenya okay ndikuga gĩ toguo engineer David ekugĩte no gwĩngiga ndoire thimũ mũthenya mũgima ndarĩ wĩra ndagiĩkire atĩa mũthenya mũgima ngĩhũra Easy FM ngiuga nĩ ahũrĩrwo orio nĩkĩ ataroya thimũ yakwa na akĩhũrĩrwo akiuga atĩa kila kuoya no excuse iria hairĩtie arĩ na ma wahũrire atĩa kwate ha no wamwendete no igua nĩ ndarĩ kũu no igua mũini wa rwĩmbo oigire atĩ ng'ania oigaga nĩwe wĩ kũu na hĩndĩ ĩyo wĩhũrithanire no oigaga we nĩwe wĩ kũu orio we wĩyo rĩu weciragia wĩ kũu rĩu niĩ nĩ ndarĩ kũu nĩ anduraga no niĩ ndiakĩhuria namba yake ndiahurire namba yake nĩ onayo ndũhurĩte ndahura niĩ ndahurire ndigũci kwĩ namba ndĩ ndahura actually aya angĩ othe tondũ ndanaĩkorwo nginya nangĩ ekayo mothe kũrathiĩ thĩ ũcio nowe wandũrire mũno mũno Ngai na ndũgerie compassion kũmuonia matige na mũndũ ũrĩa nĩwe
Niĩ kanda ya confirmire na ngĩona mũirĩtu nĩ mũtukanĩre tondũ mũirĩtu wa mũnyita red handed na ndegwĩciragia ra aheaga namba innocently na niĩ ngĩkĩhũra ngĩkĩra loud speaker ũguo nĩguo nĩ ũrĩa kĩhuruta gĩikagia mwaki-inĩ ũguo noguo gwathirire nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu funny enough nĩ ndonaga nĩ regret. But I had no choice. Yeah, I had no choice. Icio nĩ sign iria tũbatiĩ kũrora. Na nĩ kwĩra mũndũ wothe tũrera ndũkanaigino red light. Funny enough nĩ ndaragia nginya na mami wao. Nĩ ani connectete kũrĩ andũ ao sister yake karĩa kanini. Koguo no aikaine kũu. Arĩ kĩrĩa kũnja rĩu kĩrĩa wĩhea. Mũthenya ũngĩ karahũrĩa sister yake karanjũria kawoimire kĩgoco. Aya. Sister yake kauga nini. Waru ũyũ ũrĩa arĩ ndũhĩtanĩtie nao. So no mũraria nao. Rĩu weri we kwanja rĩu nĩ ta cambĩki. Nĩ ũkũria rĩthaguria. Na ngatiwega kũhanyũka kũmenya andũ a mũirĩtu mũtarĩ mũra. Aha. Nĩ tũkũrora kana no wega. Tũkũrora kana nĩ side ĩngĩ. Tũkũrora kana nĩ side ĩngĩ. Tũkũrora kana nĩ side ĩngĩ. Ndũgũkĩintroduce mĩciĩ mĩingĩ mũno rĩthia ũkĩhũgaga bara. Ati no introduce ro ukugĩa bifu na aciaria ingĩ na mahĩtia ti maku nĩ mũirĩtu wao no bro tugatĩna nĩ ũguo no menya tugatirĩrĩ he no tũkinya ndiko gatene tũgakorwo na mabuto rĩkeria hau rĩ no me stage ile tukiuga tuthiaga nĩgetha ũkinye na watoro nginya kwĩ mũciari ũmenye ũgĩtoro kũ introduce kũ mũciari rĩ na haha nĩho njugaga rĩ nĩ handũ papacĩte na tarũ mũndũ wothe wa kanitha ũngĩthiũrio nĩ mwanake mũndũ wa mbere kwĩra na ti mũciari nĩ mũhunjia waku aiko nĩ mwana ona mũndũ mũingĩ thĩinĩ wa na rĩu tanjia mũto ũcio no wĩre mũhunjia no meki mũndũ wĩ gũkũ wĩ nake ekũrĩa na ũngĩ tareke njũrie Baruthi nĩ wa mũpropose kana mwarĩ thĩinĩ wa dating kana mũkinyĩte haha no ra mũpropose acigana iko nginya birthday rĩo ngĩmũpropose ra ndaroka koguo ndo mũpropose mwarĩ tu aratano ndo mũpropose officially eke tuge nĩ ĩrĩa ya kũrania no ndĩa kana rĩrĩa rĩrĩ kana Atento. No yanga wĩraga story we. Ngĩmũria atĩrĩ ndĩrenda gũkũria rĩu ĩ tiga tũikare ya ndĩrĩ wanjũria niĩ njuga no wanjũririe dada nĩ arakwĩra ũguo niĩ njuga no wanjũririe ũyatĩkĩrĩte ũtamĩũrĩtie yuga no wamĩũririe rĩu ndamwĩtaga thiĩ ndĩkĩmũria officially nĩgetha kĩrĩa ya niĩ ngĩkĩrĩ nĩ wanjũririe Ngai nĩ wanjũririe rĩu na kwĩ andũ nginya thaa ici mũikara na mũndũ ndarĩ akũria no na atakũririe nĩ wetĩkĩria na ndũrĩ worio na hau nĩ horu mũno to mũndũ ũcio no akwĩre niĩ ndikũrĩtie mũikarĩte na mũndũ mĩaka ĩna ndarĩ akũria no hana takũririe no ndarĩ akũria ni anjĩrie wakĩnjũririe na ndiemo ndeharagĩria kũmũria nĩ ndagĩcokire ngĩkĩmũria no no orifice no etĩkĩri nginyite mũrĩtie we we nĩ ndĩmũrĩtie gũkĩrĩ mũndũ mũngĩ na Baruthi no me nĩguo wadada nĩguo mekaga nĩ moyo ateweka namba tupige simu tu comment tunagaga gũlũko nginya internet tondũ rĩrĩ nĩguo andũ arĩa maraigua he mũndũ rambambĩka tũraigua nake no aheane karũgano gake Baruthi hĩndĩ mũndũ tũroka hamahũre thimũ at least kwĩna andũ nginya thaa ici manekorwo tũraria ũgakora ũhũragĩra mũndũ thimũ ndakuoyagĩra ũgacoka kũria raici ona nĩ agĩire mwana na mũndũ ũngĩ na we woe nĩ we wĩ kũu ona ũkĩra mũndũ nginya wakagira mũndũ nyũmba he kanyamũ gaka he kanyamũ keho ndikane power live kana karetwo atĩa gakorwo gĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook live na ngĩthikĩrĩria video kamwe gekĩrĩtwo hau jambe mwe toto stream ya ndi toto rahondoro kana naga video ndonire kũrĩa o Facebook ga video harĩa andũ mahũrire mũndũ andũ makaheana namba hayo namba rĩ akenda kũmenya kana mũirĩtu ũcio na mũndũ ũngĩ mũirĩtu ũcio rĩ aikaraga gwake no nyitarie rĩu ithuĩ twĩ haha nĩ ithuĩ tũrareka show ĩno rĩu rĩ mũndũ ũngĩ mwanake oke atwĩre tũhũrĩre mũirĩtu fulani atũnenge tũhũrĩre mũirĩtu fulani na aikaraga gwake na nĩgetha mamenye rĩrĩ kana mũndũ ũngĩ kandarĩ maikaraga hamwe na mũirĩtu kanda ĩ mũrĩmo oi mũrĩmo no mũirĩtu ikaraga nyũmba ya kanda gũkũ Kenya akaneana namba kũrĩ ithuĩ ũrĩa ciana kanda cigana cingĩneana namba gũkonfirmwo kana ũrĩa nĩ arĩ mũndũ nĩgetha kanda ĩiguĩre kana nĩ tambũragwo kana yatigwo gũthiĩ atĩa hagathomwo message rĩu kaneana message njega atĩ niĩ
we wa bata muturo-ini wakwa we niwe queen in fact ngonaga ngariuka in fact ngobaraga ngona gutiri tu ungi ona kisi ne mari na program yo kizo 100 mari na program yo yathirire no ke gathomwo ukerwa atiriri na he kuhorerwo thimu ati ta wiciririe no wakwandikira ati uyu ri ni mundu kwendete muno na ni mundu uragwiciria muno nona atutumira namba yaku na ni twi nginya wetagwo na ruta wira muna na turenda tu wiciririe no wakwandikira wewe mage gwatu othe dada ni amakirie dada yaugire dada ni yaugire asa ndirigwere gwiciria kiria akiorio nduri na mundu kikwandikira message iyo kiwa ni ndire mundu ndire mundu na hindi umenye jambari life ni raigwa oi ndamba thimo-ini nayo uyo kihorero thimo ri nayo ri ni horere thimo koguo ni raigwa ria dada arauga augire ni ndire mundu na ikaraga kwa akioria atiriri ndureciria no akwandikira message asa ndire mundu ni ndi single ndire mundu ona undu riki na message ino agitunengera asa ndire mundu agakirwa atiriri na kuwikaraga ni kwao githiko yana ni gwiciragiria ati ni gwiciragiria akigwatu othe ori that's the point no na rigi akire kurikia cu ihurite thimu ona cio hau hathire ate kuma hau we tutikio hathire ate ne no magiririo ngaigwa ndo mareka uguo makane na namba cia ikahurwo kana ni makarehurwo we gukire andu aingi amaratuirore haha ini 8% mangihura thimu marugu tiga uguo kada ici maho akendekete message ona ta 10 iticokagio na mbere ni racokagia agucokia niki na ikarite nginya wiki ngima acir ewe ndari ona yani ndari na kahinda gaku ndari na ithaa riaku na ni akwendete hau icio ne sign ubatie kurora he mundu waiga kunaswa that's why I don't like double dealing mujia turikiria hau twatigia maundu maigana ni twakinya matano ndwiciria tutinakinya matano twathie ngamana twaria mana macio mangi mugwanja kana manana tukamaria next week no me akwaja wamatigithiri haha kiria na niho muhunji mawakiaria ma ni boyfriend wako ngimwandikiria message ona ngimuhurire miss call 27 ndacokagia mweri mugima we na ni umwendete tokorwo gwathirwo tene ona ni ndendete ucio no igwe na kuria he uria wahuraga thimu riria itarahura he wahuraga karia ithaa ria kwandire ario tuko to ndamenya go haria huragira riu yendaga riri igwa impromptu haria riu wagwo ni kuhura haria utahuragira by the way riu uguo niguo ndekaga ngamenya busy mwana uri ungi o mundu ahetwo mathaa make ritu we niwe kenyo hura o tuko Baruthi yarirwo ni neighbor tamaka ya birthday kwisha riu kaino mwega no mwahoke ku maundu-ini mothe no ndari wakwa mundu ucio ndari waku Baruthi ndari waku nikio getu gekete wari sign ngienda gukuonia bali twakimonia nginya sign na ndamwendete reke ngwire kunje ndu ucio Baruthi mendete ndari wakwa ukagura keki ekandikwo nginya ritwa wo fosiro hure ritwa ndari wakwa ari nginya ritwa Inde nginya ritwa de Baruthi ari nginya ritwa de kurakara ati ari nginya ritwa uhurie nginya screenshot yo nene nyandike ritwa tadaratambura na no wewe ni by the way ona ukira ndo ukora omugurire nginya gift ona ndariku so no wegorore handu hau tuthireke toy mothe turaguteta ndo aya maturorera twatangatha wega waku marathime mahotanire
aria marorite muthamaki ni mahona aria muthamaki marabatara hiko irugame ni irarugama aria muthamaki mamenya kundu marahingicagwo mateithio gutua matua mega kwefutia haria muthamaki mangiahingicwo no maingire kihiko muthamaki aria matekuhingicwo aria muthamaki mona maingire kihiko na nimehingicire ndaria wega wa kumaigane o mahotanire no maririkane aria matena maira muthamaki mahe aria muthamaki marathie interview tometirio hotani aria marabatara promotion tometirio promotion toria wega wa kumuthamaki ni rathimo ciaku twatangatha muthamaki aya ne arathime ne mahotanire no kamaririkana thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen. Wow, he ando go no guthaga maratheka ati abathari maica guka cinco Nĩũrĩ, so thank you mũno makĩria mwĩroreri wa Baruthi wa Thayo TV na ũkĩhũrwo mbica nĩtũrahũra mbica twĩna Baruthi Photography Studios kũrĩa tũrahũra mbica cia family cia couple ona mwĩrĩ ũkĩhũrwo mbica nake wonekane serious akwĩra ndũkame post rĩ ũmenye ti kũrega ararega arigwe tiri wa post no ngĩa post gũgũthia atĩa ĩni mwĩrĩ ũkĩmũhũrwo mbica ĩni couple no mũkĩmũhũrwo mbica family tũrahũra mbica cia family mbica cia ciana ona ginya individual na graduation baby showers party iria ciothe mwena cio no tuke tuhurire na kuja ginya uhiki na no twikaga video shooting kuri event ciothe na no twikaga live streaming ogera tu live streaming gogona riaku no twikaga uguo so I coffee if you know ndauka kuhurwo mbica guku kwa Baruthi Baruthi Photography Studios twina studio thaka muno na cia kiriu na camera njega na outfits nyingi muno makiria no turongerera niguo gutigirira ntohota kuheana kindu githaka na koguo tutirarihia goro in fact twina offer ya September kuma September 1 ginya September 15 ugogenda uka kuhurwo mbica kana ko book tondu ni ko book actually mundu arake book nigetho heo muthenya nigetho hote gwibanga ukuhura na beno 0798008008 0798008008 no hure kana o inbox egiaga kuyo no inbox urigine ko any engage ugo no inbox WhatsApp kana no message tukoragwo ko twi haha Sociani Estate haha go Shujaa Mall kana B Center kana hakuwe na Mama Lucy Hospital goko Sociani Estate house number 377 na ni Sociani Estate gate C oka twina offer ya September na niguthira 15th abishemwe kuri individuals ni shiringi 200 kwina package tofauti cia family cia birthday cia ke ona no hure utaririo package iri ukwenda na muno makiria ono gikienda mbica ya couple we na mundu waku ni raithio kehoro sawa sawa. Thank you so much. Muhujia hena na baadhi munido wadu wale meda gukwariria nguka deliverance ona hihi mithenya ria uhota kwaria na andu na muthenya ira turari kuria Laikipia kwa mura nyumba no kono wende kwa murirwo nyumba maundu ta macio kana kiwanja giaku bale twambirie Nyeri turathie na gureti by the way na kwina kundu kuingi aye twambirie Nyeri town twambirie Nyeri town turathie Sorio Laikipia twathie Sorio Laikipia na tuguthie na gureti no tuthie ku 0726 511792 0726511792 Tuesday na Friday gwetukoragwo rucio tuko tukanithiini tukiaria na andu na tukimahoera karibu sana na turathimwo twe hamwe kids he andu marenda andu he mundu ga Baruthi na Reverend Jetherai muthuri kuma 40 ginya 50 gwenda mundu machua haya na he mutumia ungi bado wina miaka 56 murata wakwa muno na ni mundu ukirira tuindo kuria bururi wa US mundu wina indo na enda mundu no nginya ukorwo wi over 56 years ugukora ari 57 58 60 hau uguo na ugikorwo nayo kire na tuindo no wanyita we ndugekire ndogoro wina producer hota gwikira haria na ukorwo wina miaka around 60 hau uguo na ugikorwo na tubesha ndugagiuke kuhoya na arenda mundu serious na mundu mungihota gukurania na mundu wina wendo mundu wina wendo sawa sawa so ni ukwaria nani na namba ya 0798008008 na program ya gwetha wira muthenya wa ira ndirari ku turari kuria Laikipia no kimegio kitene gakorwo kuria andu ingi meyoneire mawira kugerera program iyo na kuria andu ingi maretanira mawira gweko wina wira ungienda tuhe mundu njira gwethere mundu ucio wa wira urabatara na hihi tutikoi so no tikirie details George Maina wale kwani hakuna wa kutoka 27 to 30 sasa jamani unajua George Maina afu ungekuwa na 60 tungekupatia huyo 56 sahi imagine no oiko wa hau na nilikuwa George no mwikia George haha aiko urarinjira hau ugwa gwetari kuma 27 hau ginya 30 ndujaririe toria na George George nayo riria ukaigwa ndanirira haha njuge ne muoneku uka inbox
tuohithanie waya maundu macio mahuthe eni so Catherine Mwandiki aragwetherera kunyita kule Saudi by the horira kuma mathaa ma ndarikia kuma thaa 10 ndahurira ini ngoya thimu icio by the topic ino turakavali irahutia singles muno ngwiciria nikio ni ndona ha ndona kuigana ndona ri Blessed Regina rogo ati mimi nataka mtu ako na kichwa mundu ina mutwe aramaanisha riri aramaanisha ati mukoro guku kutugire age yake ria mundu machua gutugire gukora me tugire ti miaka muno ni guku tono kana miaka mingi ndo nakurite guku niho arauga Monica ndamuigwira tha kina mimi sipatagi mtu anaweza nipenda true love ucio nayo hataraginya mahoya ningi hafata mahoya tawata gutungana na ndo rundustu tari kuri andu matunganaga na thuri ene that is a spirit ni ugubatara mahoya kana twana tunini kuri andu matunganaga na andu oka kwenda wiki mwaka gutiga ugakora kaundu kau ni karecokera muno he maundu mangi mabataraga mahoya ugono wega kwari na muhunjia seriously tono koro ge face rejection ugo ni kaundu wa affectiro gatoga kau rigona ne spouse ne ukiuchawi ne nguo yaku ya iro kirutiro magongona kana ukirehero gift ijuru Mukami mimi niko 30 nataka wa 35 to 50 haya Mukami ni aria brothers ni muraigwa Mukami ni arabatara mundu Maria ni ri acokeria George amera George tuko na rahabu nikiara arathukia rahabu gate kaba kuhikira Ngai ucio abatara mahoya no acenjie statement yo tondu menye riri Ngai tuhikagia na tuhikanagia ona Ngai abatara mundu kwina njamba haha ye abatara mundu we niki na riu ndiro faru rwa mundu riu ucio mundu ucio arangangana atia raura ndungu need 45 to 50 mundu wa 45 to 50 Beti chao zire ni murata wako ona ni ngwenda mahoya Isabeli rogo atirire Baruthi ri nipatie huyo I have what he wants wow ni murona na haha bas haya mutioke inbox yakwa 0798008008 muhota gucemania agane group nguhingura ndo fata akiri agane tothe meha marenda ngwiciria ti ndakura program ino na turabataraga topic ino ndetekia John Gekeri nataka wa 25 to 30 seriously to marriage no igwa cio ni John no na rume ni mabi kuyarira makiaragia wow I like that neho ndamuona nataka wa 25 to seriously wow ngwiciria ni kuhingura WhatsApp group yo very important I need that WhatsApp group na ihenya utore kwa hotekeka we tulikiria hau tucemanie kuria Kenyatta National Hospital twathie ku discharge mutumia gwitwo Veronica ni arekirwo surgery na irarika na ndatuika successful so nitugukorwo tukimu update later on uria gukorwo gwikaire sawa sawa so thank you so much and God bless you thank you